Good, thank you. Gethina mbere na kwirorera Inoro TV toria twakwira na Njoroge wa Githĩnji ithaa ria keri ria tabarĩra ya Inoro rucine nĩrĩo rĩrĩ na mugeni witũ wa mbere ni Bishop David Munyiri wa Thagana wa kuma kanitha wa GOA ithaa ria keri na ria tũkorwo na Pastor Kinyanjui tukiaria uhoro wa urekanĩri. Ithaa-inĩ rĩrĩ reke twarie uhoro wa kanitha, ũteti na ũtongoria. Bishop David Munyiri wa Thagana, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno Kamau. No mũratungata kũrĩa Goa. Turatungata tuthiĩte na mbere mũno kwanja mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũkũngũĩra mĩaka 30. Koguo tũkoretwo na ũhoro ũcio wa kũririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte mĩaka 30 na ũrĩa tũrehete na harĩa tũkinyĩtie. Maũndũ macio nĩmo marathiĩ na mbere kũrĩa. Mĩaka 30 kuma mwanjĩrĩria kanitha. Mĩaka 30 kuma twanjĩrĩria kanitha. Mumĩte haraihu. Tumĩte haraihu na rũgano rwitũ nĩ rũkoragwo rũrĩ kĩonereria gĩa atĩ gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩruta mũndũ. Tondũ niĩ ndagĩthomithagia kũrĩa thukuru ya Karema Girls. Rĩu kũu ndatũmĩtwo nĩ TSC 1988 April. Ngai nake andũ makuu ũguo. Ngĩcoka ngĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa na kĩoneki gĩa kwanjĩrĩria wĩra wa Ngai kuo. Rĩu ngĩgĩthomithia ngĩambĩrĩria kũhunjĩria arutwo na arutani na aciari. Mwathani agĩcoka akĩtheremia ũhoro ũcio wa gũtungata. Gĩthiĩ ndũnyũ njerũ tũkĩambĩrĩria wĩra wa Ngai 1991. Rĩu wĩra ũcio ũgĩthiĩ ũkũrĩte ũguo nginya ngĩgĩtiga gwĩthomithia. Rĩu wĩra ũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩruta nĩ gũkĩrora kũrĩa Ngai atũtwarĩte. Na ũcio nĩ ũtongoria. Ũngiuga kanitha ũyũ wa Goa ũkũrĩtio mũno nĩkĩ? Kanitha wa Goa ũkũrĩtio nĩ maũndũ mana. Ũndũ wa mbere nĩ kĩoneki. Kĩoneki gitũ nĩ gĩtheru na mũndũ wothe nĩ akoragwo akĩmenya kũrĩa arathiĩ. Na nĩ gĩkoragwo gĩkĩoneki kĩhutĩtie maũndũ maingĩ. Gĩkoragwo kĩhutĩtie maũndũ mana, gĩkahutia ũhoro wa makanitha, kwanja ũhoro wa gũthondeka mĩtũrĩre ya andũ kũrĩa mataiguĩte ũhoro ũyũ, kũmenjera maĩ, mathukuru. Rĩu ũcio nĩ maũndũ ma kanitha macio ũguo. Na gĩkahutia ũhoro wa kũiguanĩra tha, twĩtaga compassion. Ũhoro wa kuoya ciana cia ndigwa na andũ a ndigwa ta kũmatwara mĩciĩ, kũmahe mwĩhoko. Rĩu twambĩrĩria rĩu ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ naguo ũkoragwo ũrĩ kĩoneki-inĩ gitũ. Na ũhoro wa thayũ na kũiguithania andũ na ũhoro wa ũtongoria. Rĩu maũndũ macio nĩ makoragwo kĩoneki-inĩ. Koguo maũndũ marĩa mana matũmaga Goa ĩthiĩ na mbere kana ĩkinye nayo nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩ maũndũ-inĩ macio mana. Na mĩbango, ithuĩ tũrĩ andũ a mĩbango, twendete mĩbango mũno tondũ nĩ twaumĩte kũndũ gũtarĩ mĩbango. Nĩ twaumĩte kũndũ twokĩraga ũguo tũkerwo roho nĩ auga wĩkĩona. Rĩu we ndũrĩ na kĩũria na ndũngĩciria ona ndũngĩũria kĩũria. Ũguo nĩ twendaga mĩbango mĩega, tũthondekaga mĩaka ĩtano ũguo. Na ũndũ ũrĩa wa gatatũ ningĩ ũkoragwo tũrakũngũĩra mũno nĩ ũhoro wa teamwork. Twĩtĩkĩtie ũhoro wa kũrutithania wĩra. Kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tikĩo gĩ thĩinĩ wakwa. Na ciothe nĩ irabatarania nĩ ũndũ wa gũkũria. Na rĩu ũndũ wa kana ũrĩa tũrakũngũĩra nĩ ũhoro wa resources cia andũ. Human resources. Good. Rĩu mwanjia harĩa ndũnyũ njerũ mũthiĩte kũna kũhĩ? Twanjirie ndũnyũ njerũ 91. Na ndũnyũ njerũ nĩ kũrĩa Kinangobu Nyandarua. No kuma indo njega. Ndũnyũ njerũ nĩ kũndũ kwega. No igua ndathomithagia Karema Girls. Na nĩ kilomita 12 kuma ndũnyũ njerũ na nĩyo taũni. Rĩu ithuĩ hau nĩho twakĩambĩrĩirie wĩra wa Ngai. Na rũgano rwitũ nĩ tofauti tondũ gũtiarĩ handũ ona tũngĩacemanirie. Ndũnyũ njerũ karĩ gataũni kanini mũno hĩndĩ ĩyo 91. Koguo twambĩrĩirie ĩrĩa yarĩ ndũnyũ njerũ yarĩ na ngoroba ĩtagwo UP. No yarĩ kanyũmba ka ngoroba hĩndĩ ĩyo UP. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na mwene wetagwo Mũkuria tũkĩmwĩra rĩu gũkũ nĩ tũrenda kwambĩrĩria kanitha na nĩ twagĩte horo. Agĩtwĩra gũkũ nĩ bar, tũkĩmwĩra nĩ tũĩ ũguo no gũtikĩrĩ nyũmba ĩngĩ tiga ĩno. Mũkuria atwĩkĩire ithabu ũrĩa njohi ĩrĩendagia mũthenya wa Sunday. Agĩtũria kana nĩ tũkũhota kũrĩhaga horo ĩyo mbeca icio. Na ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Mweri wa May 91 700 Sunday ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩyo njohi ĩrĩendagia. Tukiuga nĩ tũkũhota tondũ Ngai ũrĩa tũkũhunjia rĩ nĩ agũtũhe mbeca icio. Ithuĩ twakĩambĩrĩirie ũguo na Ngai agĩtũhe mbeca icio. Rĩu andũ mokaga mageciria tũkire kũnyua, makora tũkĩina magageciria nĩ kũrĩo tũrĩirwo kabere.
na magakiambĩrĩria gũkeina rĩu tũgakĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega andũ magakĩhonoka na nĩtũgĩthiĩte kũndũ kũnene kuma hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu nĩtũhotete gũthiĩ bũrũri ũyũ wothe gũtirĩ handũ tũtarĩ twĩna makanitha 160 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na twĩna hunjia 200 na twĩna mĩciĩ ya ciana cia ndigwa mĩciĩ 8 ciana iria igereire moko-inĩ maitũ 719 719 rĩu koguo ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kinangũbu nĩũgũkora Tumaini Children's Home na ukore Lema na ukore Mairo inya kũrĩa Nyahururu Naivasha kũrĩa kwĩna Kirosha nĩũgũkora na gũkũ Ikamba-inĩ koguo nĩtũhotete gũthiĩ mabũrũri mangĩ bana njata Uganda, Rwanda, Congo na nĩtũthiĩte nginya America na Switzerland rĩu koguo kuma ndũnyũ njerũ Ngai nĩathiĩte atũrathimĩte ũguo nĩguo na mũkahota gũtherema na tũkahota gũtherema wagwata ciana iria igereire moko-inĩ manyu ciana 700 ma kenda nĩ kũgera moko-inĩ manyu atĩa nĩgetha kũnyita uma nĩtũgathiĩ tũgakora mwana wa mbere biũ ndathiĩte kũrĩa Karatina hau thoko-inĩ nĩho ndahunjagia hĩndĩ ĩmwe tũtanambĩrĩria wĩra ũyũ kana kamwe gagĩũka kũrĩ gakĩnjĩra nĩgakwenda gũthoma na kĩnjĩra nĩkwenda gũthiĩ mũciĩ getagwo Maina hĩndĩ ĩyo tũtiagĩmenyete ũngĩoya mwana atĩ ũmũtware kũ tondũ no ũrĩa Ngai akoragwo akĩarĩria andũ no twĩte itua tũkwambĩrĩrio na mbere ĩyo bengi itũ ya andũ mauma karĩma arutani yakoragwo Naivasha koguo ndathiaga Naivasha harĩa kwĩna bengi mũkawa wĩtagwo Berlin ngakora ciana cia ndigwa ũguo thutha nyingĩ imwana iria ciĩtagwo cukura ikanjĩra nĩikwenda gũthiĩ cukuru koguo rĩrĩa Maina njĩrire ũguo ngeririkana iria itũraga cinjĩraga nĩikwenda gũthiĩ mũciĩ nĩirahũta nĩiraurĩrwo no Maina ndagerithie kũmwĩra eterere ndĩmũgĩra Maina arũgire o ngari-inĩ yakwa yarĩ ya open double cabin na akĩregera kuo ũguo nĩguo twakĩambĩrĩirie rĩu koguo rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa ciana 719 ndĩraria ũhoro wa ciana either ciumĩte thĩinĩ wa street igoka tũgacihe mũciĩ gwa gũikara tũgacihe irio tũgacihe nguo tũgacihe wendo tũgacihe gĩthomo igacoka igathiĩ secondary ikauma secondary igathiĩ college kana university iria ikũhota gũthiĩ igacoka igathiĩ ikethera mawĩra mao na rĩu ona iria twoire mbere rĩu nĩkĩhikanĩtie rĩu nĩ andũ agima mena mĩciĩ yao koguo ũguo nĩguo ndĩrauga tondũ twĩna ciana imwe mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩcita ciana no nĩ andũ marakenia ngoro citũ mũno tuona ũrĩa magarũrũkĩte na wĩra ũcio wothe mũrutĩte ũteithio mũrutaga kũ ũteithio witũ umaga kũrĩ mũndũ tawe wathikĩrĩria waigua ũguo ũkaigua Kamau ũkaigua no wende gũthondeka bũrũri ũyũ witũ na kweheria ciana iria irĩ kũrĩa mĩtaĩ-inĩ ũkaigua no wende gũthondeka mũtũrĩre wa mwana ũngĩ ũkauga niĩ ndihota kũrehe mwana gwakwa mũciĩ no nyende kũmũteithĩria o kũu arĩ rĩu na ithuĩ wĩra witũ ũgakorwo ũrĩ gũkũnyitithania na mwana ũcio mũciĩ ũrĩa ithuĩ tuoete ũkamũhe gwa gũikara nawe ũkamũthomithia kana ũkamũhe irio gĩa kũrĩa rĩu tũcitaga sponsorship no sponsor mwana kana adopt mwana arĩ o mũciĩ rĩu koguo ũteithio witũ ũkaga na njĩra ta ĩyo nĩtũikaikaraga tũkona andũ matũhũrĩra thimũ magatwĩra ona family ukaigua muthuri tawe auga ati ciana ciakwa itirĩ ciamenya thĩna nĩkĩ ona nginya irio tuikaraga tũgĩthaithaga rĩa iria ingĩ igĩteagwo rĩu ukaigua mũndũ auga nĩkwenda kũmarehe handũ hau mone ũrĩa thĩna ũhana ũkona mũndũ nĩoka na family yake weekend magoka amwe magoka nginya na irio heu rĩa angĩ magoka na ngari lori ciũrĩte irio magoka magatũteithia kambuni nayo ĩngĩ nĩkwenda ĩkauga no twende gũka kwanyu tũheane twĩke corporate social CSR na inyuĩ magoka tũgakĩaria no make ndomo make kĩrathi ona ateti no mokaga rĩngĩ mũteti akaigua nĩekwenda gũka ta rĩu Saturday no tũrahandire mĩtĩ na cabinet secretary Sisiri Kariuki tũrahanda mĩtĩ tondũ harĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ na aratũrehera irio nyingĩ mũno nawe twa icio nĩ ciake we mwenyewe nĩ ciake na family yake cia thirikari rĩu koguo ũcio nĩwona nĩagũka nĩtwĩrĩgĩte gũcererwo nĩ mũtumia wa governor Kimemia na matrethi mĩrĩngĩti na mathabuni agĩũka na arata ake na indo nyingĩ mũno rĩu indo ta icio cioka
itutwaraga mieri tari icio turareheirwo ni mheshimiwa Sisiri Kariuki gututwara mieri iri tutagurite irio ingi thiini wa Tumaini Children's Home kuria Kinanguvu na kuria kungi nakuo mundu ungi nake agoka koguo uteithio witu umaga kuri kambuni kuri ateti kuri makanitha muno kwanja cio na mateithagia muno nigukora ta kanitha ta wa Anglikani ukiuga ati kiumia giki ni kiumia gitu gia kurora andu aria matehotete na ni tukwenda guka kuu ukona ni moka na magoka na njira fulani na magoka ukaigua ringi PCM makiuga matumia makauga ithuĩ twetagwo Women's Guild na tukoragwo twika evangelism itu na action twikaga ciiko ukauga twenda guka kuu kwanyu turore ciana icio koguo ikundi cia mithemba ona mathukuru no mokaga aya uguo kanitha onge ni guka gu support kanitha onge ona makanitha maingi nimo matuteithagia reke ngwire tondu riri wira tutirutaga ati ni wa GOA wira turutaga ni wira wa gukuria ni wa guteithia mwana na GOA ni tofauti muno kama una makanitha maingi na ati maundu maingi maria twikaga tutiekaga ta kanitha ya GOA ika ta uhoro wa utongoria leadership nie ni nugamagirira Africa ria yaragia githungu na githwairi gutreini ahunjia uhoro wa Christian leadership na ditreinaga o andu a GOA etagwo International Leadership Institute riu jokanagiriria ahunjia othe na uhoro ria wako makani ni ati andu ahunjia ria trinite ingi ni aria matari a GOA ni akanitha ici koguo ni kuga ithuĩ turutaga wira na ikundi ciothe na ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ ngoragwo ndĩ General Secretary wa Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches gũkũ Kenya koguo nĩ kuonania rĩu wĩra wakwa ti wa kanitha ya GOA peke yake nĩ wa makanitha mothe na ona rĩrĩa ngũthiĩ kũruta wĩra handũ ndutaga nĩ ũndũ wa good thank you ni ndaigua ona ni one challenge ni tugubangana na Njoroge wa Githĩnji tuone uri inoro rucine ringi gicera na njoke njire na andu a Ngogoyo muthenya umwe tugigucerere ona ithuĩ tukirehe kindu tungikena muno Kamau tungikena muno na ni inyuĩ ona mungiakorehe kindu korwo no muke uguo muke ta inoro ciana icio ciendete horo wa tangathi gukora tuhetu nini hau uguo tukiuga riu neni kama wa Njoroge enda kumurera Ngogoyo kana uri ungi makagweta marĩtwa na ukaigua makĩta governor riu koguo kuri irabu icio cia journalism tondu tukire na thukuru gũkũ home-inĩ no tumarĩrie maũndũ macio na tuteithie o mwana handũ na mumeke na horo wake wa gũtuĩka role model tari no igua mheshimiwa ũcio ka Saturday tuikaire tukamwĩkara okire karanjĩra niĩ nĩ ngenda rĩmwe gutwarithia ngari teyo ina federa akiumagara uguo kaje nengenda muthenya umwe gutwarithia ngari teyo ina federa uguo Bishop David Thagana ciana ici tutigaga ni ire cioneki ciacio ciana cioneki ciacio na riu ona wamwona akiurura kuu bara ciana cioneki ciacio na riu nikio twendaga ithuĩ ta uteithio wa irio kana na ona tugairio ni mbere no twenda uteithio ginya wa mentoring ta riu modeling no igwa riu okuona mundu ta ucio mutongoria ucio oka uguo na atindania nao na marĩria mahanda mĩtĩ nao mwana ucio ona meciria make maramwĩra o ũrĩa angĩtuĩka mundu ta ucio riu muthenya ũngĩ angĩcoka one Kamau wa Njoroge na Njoroge wa Githĩnji na inoro hau ũguo akwambĩrĩria riu ningĩ kwenda gũtuĩka mundu mutangathi na irabu ire kũu ũguo ona muthenya ũmwe no nyende ũrehe tumwe haha ũguo tũgũthomere mohoro nĩ kũmenya mĩtaratara ĩyo ũrĩa ĩthiaga na mbere tondu na nyu mũrĩ andũ mena ngoro ĩngĩ tondu angĩ nĩ kũhũra mahũraga ciana icio na gũcingata gũkũ taũ nĩ ũkona kagũthwo nĩ mũndũ kaingatithio karigwo rĩu mũndũ akoria ke na ti mahĩtia makana kau gokomaga harĩa globe kwanja nĩ ũru mũno kuongerera mwana ũcio thĩna tondu already gũkorwo hau nja ena thĩna wa heho ena thĩna wa ng'aragu manyuaga nguru nĩgetha matikaigue ng'aragu ena thĩna wa nguo na maũndũ marĩa mangĩ rĩu ũngĩcoka muongerere mbara kana irumi nĩ mahĩtia mũno ona ũhoro wa kũmwĩtaga cũkũra kana kĩ mwana ũcio nĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ na nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũmenya wega mũno atĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ tutikoragwo na equal opportunities tondu kuri mwana waciarirwo ona angĩendire gũthoma na arĩ mũũgĩ mũno ndangĩagĩire kamwe ga gũthoma ũngĩaciarirwo kũndũ agĩkora mbara ĩkuo nyingĩ mũno koguo yake mũciĩ yake koguo na ndangĩahotire gũthoma na nĩkĩo twendaga kũrũmĩrĩra model ya mwathani ya gũteithia andũ arĩa matangĩhota gwĩteithia na nĩkĩo tondu kiugo gĩake mahinda marĩa twambĩrĩirie GOA ithuĩ twarĩirio nĩ Ngai na ũhoro wa Mathayo 28 19 nginya 20 kĩrwo tũthiĩ tũtue andũ arũmĩrĩri ake thĩ yothe tũmatue tũkĩmathomithagia gwathĩkĩra maũndũ mothe
Ũhoro ũcio twendaga kwambĩrĩria na nginya kana karĩa kanini biũ tondũ kena kamweke ga gũtuĩka mũrũmĩrĩri tũthiĩ twarie na atongoria twarie na andũ arĩa angĩ matamenyanĩte na mwathani koguo ũhoro wa gũserve community ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa mũndũ wothe na nĩkĩo tũhingũraga mĩrango ĩyo nĩgetha mũndũ wothe agoka akagĩa na kamweke na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũteithia ciana ta ici njiguaga ũkĩrwo nĩ Ngai akoragwo agĩka atĩa one rĩu mũndũ agũteithia ciana ta ici akoragwo agĩteithania na Ngai akĩruta wĩra wa Ngai uo mwenyewe service to God is service to humanity service to God good we secretary wa indigenous kanitha cia gũkũ rĩu cia gũkũ iria ciambĩrĩirio nĩ a Kenya nĩ ũndũ wa Kenya onokorwo ciambĩrĩirio gũkũ igacoka igathiĩ nĩ ũndũ wa mwĩto wa gũthiĩ mabũrũri mothe igagĩthiĩ kũndũ kũngĩ ikambĩrĩria mawĩra maingĩ rĩu niĩ ndĩ mwandĩki wa kanitha icio tondũ Akenya tũkoragwo tũrĩ andũ arathime mũno tũngĩnyita ũndũ twĩke na tũgĩe na kĩoneki gĩa gũthondeka bũrũri witũ nĩ tũthiaga wega mũno tondũ tene matukũ ma tene twehokaga ũteithio wa kuma na nja mũno ũgakoraga nginya ona makanitha maingĩ marehoka mateithio macio mana kũu ũguo koguo ithuĩ tũcokanagĩrĩra thĩinĩ wa Federation of Indigenous Christian Churches tugateithania tukaranĩria tugacoka tugatuĩka voice ya kanitha tugacoka tugakorwo tũgĩkĩhota kwaria handũ-inĩ ha makanitha macio kwĩ ndakũiguire radio-inĩ itũ ya Inooro FM mohoro-inĩ ma thaa mũgwanja ndarĩ show-inĩ ya Ngogoyo ngĩigua wanegena mũno Bishop Thagana nĩ tondũ wa nĩ kanitha andũ mahurio na tear gas makĩingatithio na tukĩigua ũru mũno harĩa Rongai ona ende koigire news-inĩ no mũndũ ũngĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra kanitha nĩ ciakĩrĩire thirikari mũno kamũikirio mũhuko Kamau tũtirĩ twaikio mũhuko na tũtingĩtĩkĩra gũikio mũhuko na tũtigaikio mũhuko tondũ thirikari ĩngĩikia thirikari ĩngĩ mũhuko atĩa kanitha nĩ thirikari ya gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ na ithuĩ ona korwo nĩ gũikanagio mũhuko nĩ ithuĩ tũngĩikia thirikari mũhuko tũtingĩtĩkĩra ũguo kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũtekwaria tũtekũiguĩka tũkĩaria na ningĩ warora matukũ ta marĩa ma tene thauti rĩngĩ yagĩkoragwo ĩrĩ thauti ĩmwe koguo gwakoragwo ona gũtiarĩ ũmemerekia ũcio mũingĩ ũguo koguo nĩ mũndũ ũmwe angĩarithio ũndũ wa handũ-inĩ ha kanitha nĩ angĩaiguĩkire ta kĩaria mũno tũtikĩtio mũhuko na nĩ tũthiĩte na mbere ta ithuĩ thĩinĩ wa Federation ya Indigenous Christian Churches gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩtĩkĩraga ũhĩtũke tũtarĩtie tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ na tũrũgamagĩrĩra andũ makĩria ma mirioni 2 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atongoria koguo na tũrũgamagĩrĩra twaragia handũ-inĩ ha Wanji kũrĩa grassroots na nĩ tũkoragwo tũkĩaria mũno makĩria tofauti ha ya Indigenous Churches na ici ingĩ Ishige tofauti ishige hena mainland churches hena makanitha maumire na kũrĩa mũrĩmo kana mokire na mũthũngũ kuma CMS kana mokire na kuma Scotland kana maumire kũrĩa kũngĩ guothe makoragwo ona mamwe mamo matiatigire tene mũno ũhoro wa kũrũmĩrĩra program nginya iria cithondekeirwo na kũrĩa nja ugakorwo headquarter na mwambĩrĩria wacio na philosophy na meciria na maũndũ mothe nĩ mana kũrĩa nja koguo no gakorwo no ũkore ũrĩa kũrekwo gĩcagi gĩa kĩanyu kũrĩa gĩcagi kwanyu no ũrĩa kũrekwo na kũrĩa mũthũngũ ambĩrĩirie Indigenous Australia twaragia ũhoro wa kanitha iria ciambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ikambĩrĩrio nĩ ya Kenya nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ relevant kũringana na country na needs itũ na igakorwo igĩũka ona ũndũire wa andũ kanitha nĩ ĩtwarane na ũndũire wa andũ na tũgĩũka rĩu ha ũndũire rĩ Bishop Thagana we ũthomithagio ũhoro wa leadership ũhoro wa ũtongoria mwarora ũtongoria wa bũrũri mũrona ũgĩtwarithia atĩa mũrona gũgĩthiĩ atĩa mwarora na rũrĩrĩ tondũ tũrakeria Gĩkũyũ mwĩta kanitha mũrona maũndũ magĩthiĩ atĩa tũtirona gũgĩthiĩ wega kama tũtirona gũgĩthiĩ wega tondũ ũteti ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ nĩ tũrona ũrĩa ũteti wĩna thĩna mũno tondũ wa nyamũkano na ũhoro wa kwamũkania andũ ũhoro wa ma nĩ atĩ ũteti kaingĩ na kaingĩ ũhũthagĩra method ĩrĩa ya kũgayũkania nĩgetha ũhote gwathana ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya divided rule ĩkoragwo ĩrĩ principle ya teti ũkona nĩ agũkaga kuonia we wĩ Mũgĩkũyũ ona nĩ agũgũtwara makĩria kwĩra we wa Mũgĩkũyũ wa Kiambu na we wa Nyĩrĩ nĩ agũgũtwara makĩria na gũtwara nginya gĩcagi nginya mũhĩrĩga tondũ we aracaria ũrĩa angĩhota kũgayũkania arie na ũyũ ũndũ ũgũtũma
aria na ũrĩa ũngĩ ũndũ ũngĩ mwĩone mwĩ kĩndũ tofauti nĩgetha rĩu akaragia ona mũndũ akĩoya kura ũyũ aramĩoya oĩ nowe na ndangĩenda ona hamwe tũcoka twarĩrie nawe tondũ no tũkĩũrania twĩcirie ũguo ũhoro wa divide and rule nĩ mũru mũno harĩ ũteti na nĩ tũrona andũ mathiĩte magayũkanĩte mũno magathiĩ makayũkanĩte mũno na tũkaiguaga rĩmwe ona tũgĩconoka mũno tondũ ciana iria tũrarera na iria irakũrĩra bũrũri-inĩ ũyũ nĩ iraigua maũndũ maingĩ mũno ma kũgayũkana ũkaigua andũ nĩ magayũkanire ũkaigua rĩu ona andũ magayũkana nginya ruga irumi iria ikoragwo kuo gakorwo nĩ irumi njũru mũno ũgakora rĩu ona maũndũ kana kamwe keregete kũnjũria atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ na nĩ kana ga standard 5 primary akĩnjĩra kũrĩa thĩinĩ wa mwarimũ witũ atũthomithagia aratũthomithirie atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo executive kũrĩ kĩndũ gĩtagwo legislature nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo judiciary na nĩkĩ tũraigua andũ aya makĩrũa kana ga standard 5 nĩkĩ tũraigua andũ aya makĩrũa na mwarimũ witũ atwĩrire atĩ marutithanagia wĩra hamwe cio nĩ honge cia thirikari atĩ nĩ honge cia thirikari no tũraigua mbara kahĩ ga standard 5 thiĩte ndarĩkia kwarĩria ciana ũguo akanja na ndĩna kĩũria bishop nĩ kwenda ngũrie kĩũria njũria kĩũria nĩkĩ mwarimũ aratũthomithie kwĩ honge ithatũ no na honge ici ithatũ atĩ irutithanagia wĩra nĩgetha bũrũri witũ wagĩre nĩgetha na ithuĩ tũkona gwa gũkũrĩra nĩguo mwarimũ aratũthomithĩtie no niĩ ndarora hĩndĩ ciothe news njiguaga makĩrumana ngaigua makĩrũa ngaigua makĩhũrana nginya ngundi hĩndĩ ĩngĩ ngaigua ũyũ nĩ aria cia ũrĩa ũngĩ rĩu ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ ona ciana already nĩtũcithomithĩtie na curriculum ikagĩra mũno nginya tũkamarehera maũndũ ta macio ma kũmenya bũrũri ũrĩa wathanagwo no macoka maigua ũrĩa tũmathomithĩtio nĩ mwarimũ makaigua nĩ waregana na ũrĩa marona kũrĩ arĩa marĩ itĩ-inĩ icio ũcio nĩ thĩna mũnene na nĩho ngwĩrire ũhoro wa divide and rule tondũ divide and rule gũtirĩ mũndũ angĩona nĩ njũru mũno na ti kĩndũ kĩega ona hanini na rĩu ningĩ tuoka ũhoro wa kanitha ithuĩ nĩma tũrĩ na ũndũire witũ tondũ tũkiumĩte o kũrĩa tũkiumĩte mbere ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ koguo ndĩ na ũndũire wa ũgĩkũyũ no nĩ njokaga no nĩ ndĩhonoketie nĩ mwathani na ngagarũrũka koguo ngatuĩka mũkristiano koguo ũkĩrĩ maũndũ mamwe itangĩgĩka koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kama nĩ kuga ithuĩ tũrathomithia andũ nĩ amũtũrĩre na nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ ũyũ nĩ witũ na nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ tũthiaga no twende kwĩra ateti matige ũhoro wa kũgayũkana na matige ũhoro wa kurumana na matige ũhoro wa kuonania mbica ĩtarĩ njega tondũ ũhoro ũcio nĩ ũragithia ciana maũndũ matarĩ mega ũkaigua nginya ona rĩu mathĩna marĩa meciria ciana irĩ namo ti mega haya acio nĩ ateti nĩ tũke kũrĩ andũ maretwo athuri a ũndũire athuri a ciama kanitha ĩrakua andũ acio atĩa rĩrĩa mekwĩhĩtithia ũmwe macoke ningĩ nĩ mathire igongona rĩa gũthahũra gwĩka atĩa maũndũ macio mwĩta kanitha nĩ njũĩ nĩ mũramerorera maũndũ maya marathiĩ na mbere gĩkũyũ-inĩ Bishop Thagana mũrona atĩa tũrona atĩrĩrĩ Kamau maũndũ macio ti maũndũ mega na ti mega tondũ rĩrĩ ĩyo no part ya nyamũkano ĩrĩa ndaria ũhoro wayo ũmũthĩ tondũ nĩ ũgũkora andũ nĩ mamũkanire mwena-inĩ wa ũndũire ũcio wakora no mothe maumĩte siasa bũrũri ũyũ witũ politically nĩ very active na maũndũ maingĩ nĩ ma influence agwo nĩ siasa koguo na ũndũire nĩ ũgũkora nĩ ũrahutio hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte kũrĩa Kasarani ngwĩciria rĩarĩ rĩa mũro rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri mũndũ wĩtwo Museveni President Museveni augire atĩrĩrĩ shida yenu wa Kenya mnakula siasa mnalala siasa mnapenda siasa sana asubuhi mchana jioni usiku ni siasa akikubadilisha afanya kitu kingine na leo uko ni kuata na ni ũhoro wa mũthuri ũcio nĩ amenyete tondũ nĩ ũgũkora siasa ciaingĩra gĩthomo-inĩ ukahitana muno wakora mwarimu ararorwo nĩ wa mwena ũrĩkũ gĩ siasa wathiĩ ũndũire-inĩ ugakora rĩu kuri andũ arĩa marũmĩrĩra ũyũ mathiĩ harĩa ũguo ũndũire-inĩ ugakora ũrĩa ũngĩ nĩoka nake noka na njĩra ĩngĩ no reke njuge atĩrĩrĩ na njĩra mũkenya atĩrĩrĩ kanitha tuhunjagia ũhoro wa gũkuĩrwo nĩ mwathani na kũnyitithanio tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na tukarutwo nginya na ũndũire-inĩ witũ kũrĩ maũndũ twĩkaga tondũ ti moru thĩinĩ wa ũndũire no kwĩ maũndũ tutangĩka ta rĩu ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ nĩ magũtuĩka mehĩtithio nĩgetha matuĩke a kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ ta ithuĩ ta kanitha no tũremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wamo ti ũndũ wa gũkorwo tũtirenda mũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo
nĩ makũtwamũkania na nĩ makũgayũkania andũ na nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ wothe nĩ arĩ kamweke ga kwĩyarĩrĩria na gwĩtwara nginya mbere ya Ngai na mbere na arĩ na right bũrũri wake gũkorwo akĩyarĩrĩria nĩkĩo tũkoragwo na kura ĩmwe ĩrĩa tũkoragwo na right ya kũmenya mũndũ na kura yake tũkũmĩkĩra ningĩ maũndũ macio nĩ maratonyia thĩinĩ wa rĩrĩ wa ũhoi wa mĩhianano ya mũthemba fulani kũringana na wĩtĩkio witũ wa Ũkristiano no recognize kũrĩa mũkũrwe wa gathanga ta gũkorwo na ũrutani ũrĩa tũthomaga atĩ nĩguo twaumĩte ta rũrĩrĩ no ndingĩkũ recognize ta gũkorwo ta kwĩna mahinya mangĩtũma nduĩke successful ati ndenda supernatural power ati ndenda kũgacĩra ati ngũgĩra kũrĩa ũcio rĩu rĩ ũcio nĩcio tũwĩga tũgĩta idolatry na Ngai ndakenagio nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ ona maathani-inĩ make Ngai ndakenagio nĩ ũhoi wa mĩhianano gũtiramakania nũ kana nũ no Ngai ndakenagio nĩ ũhoro ũcio haya Bishop Thagana no kanitha nĩ mũretĩkĩria ateti moke na kwanja wauga tũrĩ andũ a siasa kuma Januari nginya December harĩa rĩu tũrorete kwanja rĩu niho siasa ĩgũcika mũno makĩria nĩ mũgwĩtĩkĩra kanitha cianyu pulpit hũthĩke nĩ mũndũ gũka gwĩka campaign ciake na siasa ciake thengio mũno wa mbere pulpit tũtigwĩtĩkĩra tondũ kũu nĩ gũthahia kĩgongona na no kanitha ndũngĩgiria mũndũ oke nĩ twanaria nawe haha hĩndĩ ĩngĩ ngakwĩra kanitha no ndĩmĩhananĩrie na garage kũrĩa ngari yaku waigua ina kaũndũ ona itarĩ na gathĩna rĩmwe nĩ ũthiaga gũita ũhiro kanitha na nĩkĩo ũiguaga tũkĩmĩta service Sunday service tũthiaga gũ-service nĩgetha maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo na kũu ũguo ũhoro ũrĩa ũiguĩte na kũu ũguo mbara iria ũcemanĩtie ũgathiĩ ũkarĩrio kiugo ũkonio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩciragia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga maũndũ mega na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũthomithagia atĩ tũtikage gũcemania ta andũ a Kristiano tondũ nĩgetha tũteithanie ũhoro wa gwĩka maũndũ mega na kwendana rĩu twathiĩ twa service ũguo rĩ tũkagarũrũka tũkauma tũrĩ agarũrũku koguo mũteti mũrango nĩ mũhingũre na ndabatiĩ kũgirio nĩ mũndũ gũka kanitha no kĩgongona ti gĩake na tondũ nake nĩ mũndũ ningĩ ũgĩthurĩtwo nĩ andũ na rĩngĩ nĩ arĩa marĩ itũra rĩu ũguo rĩ ndangĩkĩgirio gũkĩmarĩria na kũu nja ya kanitha tondũ rĩu nĩ andũ ake no mahinda-inĩ ta maya ũguo ithuĩ ta kanitha nĩ tũraigua twĩna thĩna mũno na ũhoro wa mwena wa health ũratwĩra to keep distance na tũtigoke hamwe kwa ũingĩ na mwena ũrĩa ũngĩ tũgakĩrwo nĩ ũtongoria tutige mĩcemanio mĩnene nĩ ũndũ nĩ ĩkũrehe corona maũndũ macio mothe marario kuma na kũu igũrũ ũguo na ithuĩ tũkamamũkĩra tũkambĩrĩria kũma implement kana kũmeka no andũ arĩa maramaria kũrĩ ũguo o tiguo mareka ao marathiĩ makariganĩrwo magacokanĩrĩria andũ o ũguo mũrimũ ũcio naguo ũgathiĩ na mbere gũtamba no rĩu harĩa tũraiguĩra ũru nĩ haha Kamau nĩo mauga tũtigeke nĩo meka mũrimũ wa tambarĩ ithuĩ tũracaba tondũ nĩ ithuĩ maramba kwĩra kanitha nĩ ciahingwo tũgakĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ithuĩ rĩrĩa twerirwo tigathiĩ kanitha kana tũige distance kana tũcemanagie mathaa merĩ nĩ twatigire rĩ okĩrĩa gĩatũmire mathiĩ na mbere gwĩka mĩcemanio mĩnene ũguo rĩ macoke matuĩke atĩ harĩa marona mũrimũ ũngĩrũgamĩrio nĩ kũhinga kanitha rĩ na nĩ wega kũmenyeka wega biũ atĩ ka example kamwe tu karĩa kahũthĩrirwo na gũkũ Korea karĩa ga kanitha ũrĩa watambirie corona ka example kau kamwe nĩ gatũreheire thĩna mũno na rĩmwe ũkonaga nginya ta kũrĩ itũmi ingĩ ikoragwo kuo cia kũhinga tiga ka example kau kamwe tondũ rĩrĩ ona science rĩrĩa tũgĩka research Kamau rĩ tũtioyaga gasample kamwe ũguo tũkoya kamwe ũguo tũkonganĩrĩria tũkauga conclusion nĩno tuoyaga ĩno tũkoya ĩno ĩcuragwo nyingĩ ũka-research mũno kana ũgatũma question ũgakonclude no ndũngĩka atĩ na kaũndũ kamwe no tũtingĩtũra na kanitha wa Korea kũndũ mũndũ mwathire na mũrimũ ũgĩtamba no principle ĩyo ĩmwe ya andũ gũka hamwe ndĩrahũthĩka thĩinĩ wa siasa ono marathiĩ na mbere gũcemania marathiĩ na mbere kũgatha andũ na koguo no marathiĩ na mbere gũtambia na macoke matũhingĩre kanitha koguo hau nĩ tũraigua hena thĩna mũno makĩria nĩguo na tũtiagĩrĩire ũguo reke twambe tũhũmũke twambe tũikĩrie Bishop Thagana nĩ ndona no ĩkaga atĩ no mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ no ende gũ-sponsor twana twĩrĩ no ende kũmũhe kĩndũ egwĩka atĩ andũ gĩtũĩ thengiũ ũcio nĩ mũndũ mwega mũno nĩ thengiũ mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩu ũguo rĩu we nĩ wagarũra mũtũrĩre wa mwana ũcio tũkoragwo na sponsor cia mĩthemba mĩingĩ kũrĩ mũndũ ugaga niĩ ũhoti wakwa no ũkorwo ũrĩ gũ-sponsor mwana maũndũ mothe
no sponsor githomo no heane irio no gutwariria nigetha tukwire uri ungika na no uhurire thimu no uhote kuhurira thimu yakwa 0710 415 407 mecokera rege 0710 415 407 ungihurira thimu yo niguhota gutwara kuri mundu uri urugamagirira wira ucio etagwo Esther wa Muciri kana ugore hara kahua wendani uingire wabici yake nigetha arore ni kana kariko gata sponsetwo Esther wa Muciri ni agukwira akwire no uthie Tumaini no uthie Kieni no uthie kuria Muiga no uthie Joska no uthie kuria Mahiu no uthie Naivasha no uthie kuria kungi na akuoni uri ugusponsor nawe uge hinya wakwa ri ukinyite neguo thank you muno good thank you Bishop Thagana ndukambe kuthie tutireketie ndenda tuhumuke ureherwo gatubia ona nie no kongonywa titago kokumago good thank you muno we are back on air nego jigwa Jeff Koinange akiuga ati ne twacoka riera-ini kamera ciothe ne njakie na microphone ciothe cie oni nie jetagwo Chris Mwangi na the director wa Chris Halfway Home Karatina. Say hi to Bishop Munyere and tell him that his history inspires me since he was a church youth leader at Raisheri in Nyandarua and a Christian Union chairman at Leshau Boys High School. God bless you, Bishop Munyere. Kogo maundu makanitha wajirie tene? Maundu makanitha kama ndajirie tene. Kore mwana wa Raisheri mune ku nikuo ndari chairman wa youth parish iyo gicoka riu kuria Leshau nakuo nikuo ndagithomeire na teacher witu wetagwo Mr. Gwandaru gicoka ngithie Kijabi ni center ya Christianity tondu nikuo gwagiukite missionary tene biu wa IAM nikuo tukirererwo kiroho ku nikuo twarerirwo kiroho tugithomaga magazine ira etagwo Africa Today githie gitwakaga na no tumithoma nginya umuthi riu gicoka ngigithie na mbere koguo Chris ni anjui makiria ndaigua ni amenya makiria na Chris ni aruta wira mwega muno haria Karatina wa prisoners andu aria mari jera makiregwo ni andu ao riu we akamathondekera Chris Halfway Home riu agathia kwaria na andu ao nigetha mamwitikire na counseling na youth maundu ma preventive ma kugiririria na maundu ma by the way ndayuria kiuria kiu mundu uma njera ri anyukaga ko ona riu na rege athiete njera ne kugera ngero kwao kiuria kiu kibatie gucokio ni Chris kibatie gucokio ni Chris no riu we mwenyewe aikarire ku akiona kuri andu maregagwo maregwo ni kwao riu Chris Halfway Home mathia makaria na aciari acio kana andu ao makamonia mundu ni agarurukite na wega Kenyans kuheaga mundu a second chance tondu riri ithuothe ni tuhitagia na tufatara kuheo second chance oro wa kuga tondu mundu ni akiriona na ni wega tondu ni ndaigua mwari uri ukunumirira kwari horo wa kurekanira kana kuhanira ni wega andu kuheanaga that second chance tondu horo wa mundu kuregwo tondu atuire njera ni kumwagithia kamweke gati no agaruruke kana kwaga kumuhe kamweke ga kuigua ati mundu mwehia mundu moru ni acenjagia taru tuge mundu agerire ngero akihomia 20 na ningero agerire na niturona mundu ragerire ngero kirema haria tungihota ta kumwitikira back to mundu moru ni acenjagia gwiciria he kabuku twathomaga fasihi ya Kiswahili getagwo Mwiu wa Mwema ni kuga mundu moru no acenjie na kiugo kia Ngai gituthomithagia ati gutire mundu no umwe utangicenjia ona gutire rehia ritangirekerwo ndakora kama ukoro no turore miturire itu kuria tumite ithuothe no ria Ngai nake atwamukirire tuhana na nikio nyendete horo wa kiugo kia Ngai tondu kiugaga ati atwendire o riria twari ehia o riria twari agitwamukira na nima ona tikuga ati tukoragwo turiega ne Ngai utuiguagira tha na atwamukagira oro uguo mawira mothe mathiragira haria mutharabaine nikio njikara gicokagia andu haria mutharabaine haria mwathani aturarute wira ucio mundu moru ni acenjagia tariu kuria kwa jiwiri ndakora turakungwira miaka 30 maundu mamwe mana turakungwira ni andu mari oru magarurukire andu mari oru magarurukire overseer wa makanitha maitu makina ngofu maingi muno ri etagwo Reverend Stephen Karanja wa Kemiti aturari mwarimu mukungi primary jiyo ya hingurwo kuwa igwa ba twambiriirie ri ni umwe andu aria riu makire anyui biu
akĩigua ũhoro akĩgarũrũka na nĩ athumbũraga mũtumia wake mũno bara mathĩna marĩa atumia macemanagia namo na ndakũigua hinya ũkĩheana ndeto ciake kwanja akenaga mũno ona no nyende ũrĩ mwĩta Kamau ona nĩ wega akwarĩrie we mwenye nĩgetha nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ kuona hinya wa kiugo kĩa Ngai na icio nĩcio celebration iria tũraria ũhoro wacio tondũ mũndũ agĩkorwo arauga ndaikaraga ũũ rĩ na nĩ rĩu njikaraga ũũ rĩ ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mwega rĩu ngenda gũkiuga atĩrĩrĩ tũgĩcikũngũĩra tũrakũngũĩra mũndũ ta mũhunjia ta ũcio atĩ mũtũrĩre wake nĩ wagĩte kĩene rĩu wĩna kĩene ũmũthĩ ũyũ nĩ ararũgamĩrĩra makanitha tondũ nĩ agarũrũkĩte no ndarĩ mũndũ mwega ũrĩa ũngĩ na mũtumia wake akĩhonoka mbere na nĩ wega mũtumia ũrĩa ũrathikĩrĩria ũthiaga kanitha na mũthuri wake ndathiaga kirĩrĩria mũthuri waku no mwende no kamwamũkagĩra oka tondũ ona ũkarĩ mũrebi ona ũkanyuĩte na waumĩte kanitha mũkirĩrĩrie no mwende tondũ wendo ũcio nĩguo ũgatũma ende kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ũmwende ona arĩ mũru ũguo tondũ tũraria ũhoro wa andũ kũgarũrũka na ũguo nĩguo mũthuri ũgĩtwo Karanja wa Kĩmĩtĩ ekire akĩendwo na mũtumia wake mũtumia ũkaga kũrĩ ithuĩ tũmũhoere tondũ mũthuri nĩ amũgĩire mũno mũthenya ũmwe erehire kanitha akĩhonoka mĩaka 30 mĩthiru rĩu ũmũthĩ ũyũ atũrĩte agarũrũkĩte ngwendaga gũcokia kĩũria kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ ngiũĩ rakũngũĩra mũndũ arĩ mũru twĩna andũ nginya marĩ njera onokorwo angĩ makĩrĩ nĩ monekaga marĩ ũru mũno makĩgarũrũka twĩna andũ angĩ mekaga maũndũ mangĩ moru makĩria Ngai akĩmagarũra macio nĩ maũndũ marĩa tũrakũngũĩra thĩinĩ wa makanitha nĩguo ũguo mũndũ nĩ acenjagia mũndũ atũraga harĩa umĩrĩra o ta ũrĩa mũndũ mũthĩni etĩkia Ngai na hoya Ngai amũteithagia agatonga o ta ũrĩa mũndũ mũrwaru ũthumbũragwo nĩ mĩĩrĩ etĩkagia Ngai akamũtua mwĩhoko wake Ngai akamũhonia o ta ũrĩa mũndũ wĩna mathĩna ma meciria na maũndũ marĩa mangĩ etĩkagia Ngai akamũteithia Ngai nĩ agarũraga maũndũ haya good reke tũthiĩ gwĩ Simon wa Movers arĩ kũrĩa injinia Kinangop Nyandarua arauga Kamau ahunjia aitũ nĩ matũmaga tũgĩe na ũtongoria mũru rĩmwe tondũ hĩndĩ ya ithurano magũragwo nĩ ateti arabu maka influence ashirika Bishop Thagana secretary wa Indigenous Churches nĩ wega Simon na nĩ wega tondũ nĩ ngenagio mũno nĩ andũ ta Simon arĩa mahotaga kwaria ũrĩa monaga no nĩ nyendaga kwĩra mũndũ ta Simon atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mwena ũngĩ mwena ũcio nĩ mwena ũmwe kũrĩa ahunjia magũragwo nĩ ma ndahĩtĩtie no nĩ kũrĩa ahunjia matangĩgũrĩka na nĩkĩo njugire twendaga ithuĩ ta Federation ya Indigenous Christian Churches of Kenya tũthiaga tũkarehe ahunjia hamwe tũkamarĩria tũkamathomithia kĩndũ gĩtagwo integrity ũhoro wa gũtuĩka aigĩrĩrĩki atĩ ndũngĩtĩkĩra kũgũrwo tondũ wĩna thĩna tondũ ona wagũrwo nĩ wahĩtĩrio ũrĩa waragĩrĩria we nĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩrĩe no heo kĩrĩa ũkũheo no na warĩa waragĩrĩria acio matiga thĩna-inĩ koguo rĩ njĩra Simon nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ nĩ kũrĩ ahunjia matangĩgũrwo na matangĩgũrĩka na ndĩmwĩre atĩ ona acio mathiaga makagũrwo ũguo rĩ nĩ mathiaga ona Ngai akamateithia makona nĩ mahĩtirie na makerira mehia na magacoka na nginya macio makũgũrwo haya good ndero ngogethia mũno nĩ Dr. Kefisho say hi to mchungaji nĩ ndona twathomire ibuku rĩmwe rĩa mwĩhua mwema nĩ hau agweta ũhoro wa mwĩhua mwema Dr. Kefisho nĩ akũgeithia thengi mũno Dr. Kefisho na nĩ ngenaga mũno nĩ mataro maku nĩ ngũthikagĩrĩria mũno nginya kũrĩa kwa inoro mwena ũrĩa ũngĩ njiguaga ũkĩaria wega mũno asante he mũndũ ũrĩtagwo Paul aranjĩra Bishop Thagana ngwĩre we wĩkĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ tondũ ona nĩ ũsapotete nginya mathako kanitha wa Goa nĩ mũkoragwo na mathako kanitha wa Goa nĩ tũkoragwo na mathako at even introduce new sports in Kenya kanitha wa Goa tũrĩa ngũkũngwete hau kabere wĩ maũndũ mana ũrĩ horo wa makanitha twetaga church growth ũhoro wa compassion mĩciĩ ciana cia ndigwa na mathukuru na ũrĩ horo wa leadership na ũhoro wa thayũ rĩu ũhoro wa makanitha rũhonge rũrĩa rũnene biũ rwa gũkinyĩra andũ arĩa ethĩ nĩ rwa mathako tondũ bũrũri ũyũ witũ andũ ethĩ nĩ aingĩ nĩ 72% nĩ waingĩ biũ arĩa marĩ na 35 years and above koguo ithuĩ nĩ twendaga gũkuhĩrĩria andũ acio ethĩ na ũhoro wa mĩthako na nĩ mĩthako nĩ andũ othe nĩ ũkora mũthuri agĩikara thĩ ũtukũ mũgima akĩrorera mũbira na mwana aikare thĩ na mwanake aikare thĩ ũguo mathako nĩ matũrehage hamwe ithuĩ othe tũgakorwo twĩna common interest na rĩu koguo jiũĩ nĩ twambĩrĩirie mathako maingĩ twambĩrĩirie mũthako wĩtagwo rollball gũkũ bũrũri ũyũ na ũgathiĩ tũgatuĩka national champions tukambĩrĩria ũgĩtagwo floorball ũgathiĩ tũgatuĩka international champions ona rĩu tũrari ũguo na nene wengi ya gũkũ ya kawaida ya football tũrĩ okuo ũngĩthiĩ kũrĩa Gĩthũrai-inĩ gũkora GAFC athaki njorua mathakagĩra kũu ũguo na mokaga mũthaki akarorwo nĩ kambuni akauga ũrĩa mwanake no twende atũthakagĩre mwanake ũcio
aheo kamweke ga guthakira kirabu kundu aririhagwo ithuĩ kiu nikio ikeno gitu tondu wira witu ni kumwanika hau uguo agithaka oneke riu oka na ni moyangitwo aingi kuma kuria Githurai makoywo tondu nginya kuma kahua wendani kuria kanitha ukoragwo makoywo magathi guthakira irabu ingi na kuguo makarihwo na angiona ni andu matekire wega nginya thukuru koguo iyo ni njira ya kumateithia muno na riu koguo tukanyihia crime ya mundu ucio guthie guikara na kuwa akihuraga andu ngeta kana atari undu areka good tondu to kuhe andu kiugo to kuhunjiria andu ona kwenda kumenya maikaraga atia maikaraga leo ne ngurani imwe nene ya Glory Outreach Assembly na makanitha mangi kana organization ingi tondu ithuĩ tuthiaga makiria ma kiugo twina agenda ya economic agenda tondu tuli GOA sako kundu tuthomithagia andu horo wa gusave nigetha meteithie ugakora andu nginya andu anini ona matakinyite miaka 30 ni mamenyete horo wa gusave ni marahota kugura kiana makeyakira twina andu anini aingi mundu matakinyitio na miaka 30 na TB ati maina nyingi ni undu culture ya guthomithia kanitha GOA na economic agenda ya kumateithia ona ni ugukora nginya twana twarikia thukuru oro uguo ni turamberia gusave nginya pocket money thiini wa GOA sako na kumetera nginya andu ataramu tariu na Sunday no tugukorwo tukimathomithia horo wa gusave ko invest turehe andu maumena kuja kuria kahua wendani moke mamaririe nigetha umenye ati ona ciringi 25 ri handu ha gutinda ukiria mathuiti na mandathi ri no useve ciringi 25 igagwikira kaundu handu ha muire tugutinda wakijibodoa na mbeca ciothe mwiri ukorwo wothe niguo roya mbia ciothe acoke age bithi ri riu koguo ni tumathomithagia tuna economic agenda tuna social issues na tugathomithia andu haya good he mundu ajira ngogethia tego Pastor Gatiba wa Gitau ne ratwirorera na ajira kamugethia Bishop Thagana muno ni muracira na mugacira maundu mega referee mwenyewe wa Inoro FM geithia ka referee arajira geithia Bishop Thagana na ni mari muthako mwega muno wa floor ball muthako mwega muno nucio wakorwo wagweta niguo cio thengiu muno referee na no tukene muno riria ungituhe kamweke kuria ukoragwo ri referee nigetha tukungwira miaka 30 na tuteithia andu kuhinguka maitho mamenye ati mubira to football na football ikiri njuru tumathomithia kwe mangi koguo ungituhe kamweke kau no andu ethe no moke kuu mahote gukungwira miaka 30 na gukionania kuri maundu mangi na kwi mithako ingi haya good he mundu ajira kama umugeithia no murene wega muno ni kunyitirira single parents single parents nayo ni area imwe Ngai atuteithĩtie kuria kwa jiwe tugaga atiriri everybody is somebody and Jesus is Lord ni kuga mundu wothe ni mundu na Jesu ni mwathani ni kuga angikorwo ni tiganeirio na kuguo ugakorwo nduri na andu a kunyitirira kuu ni tuhotaga kwariria mundu na tukamuonia ati nducerairwo utuika kiria Ngai enda gutwike tondu acio single ni tumarehage hamwe makaraniria magekira na hinya makahoya hamwe magathomithania mundu magathomithia makoranagia ciuria cia kawaida we uhotete atia kurera ciana we wika na igathoma ginya college na university we uhotete wikaga atia ciana ciarema kana wethaga mbia na njira ire kwa andu magateithania na kuu gatagata-ini icio kuri andu mathia magacemania kuo makendana tondu ni single na rigi ni searching rigi mone muthuri uria ungi ni mutumia magacemania makendana niguo he mundu ajira we bishop wake ngugeithie muno na unginake ajira jetagwo Pastor Gaikia wa Goa Kumalekipia West Kinamba irathagana tumwendete muno Pastor Gaikia thengiu muno ni undu wa gukigeithia na muthenya wa rucio ni ngoka guthikana na kwanyu koguo ugikorwo wi hakuhi na gwetagwo hawa njiko no tucemanie haya ona Reverend Phyllis Githaiga wa Goa Murera arauga powerful discussion thengiu muno Phyllis araka kanitha kuria Murera na riu koguo ni wega muno na no njoe kamweka gaka gucokeria andu ngatho aria maraka hamwe nake na riu ni hindi arituheirwo biu ni gwikira rufu na guteithika haya no aruga atiriri Jesus said a time is coming when true worshippers will worship in truth and spirit, not in mountains or in Jerusalem. Riu hau na haria ngwirire ha mukuru wa Nyagathanga ni mwega tondu ni tuthomithagia ciana citu history kuringana na tuthomaga no riu ihinda ni riakinyire tukiohorwo riu tutithiaga mukurwe tuthiaga kuria kungi riu tuthiaga kwi mwathani tondu irima
irema tutingithie irema-inĩ rĩngĩ rĩu na kũu kwĩ mwathani tũkoragwo nĩkĩo kanitha irĩ hingũre na nĩkĩo rĩmwe tũturagwo mũno rĩrĩa kanitha cia hingwo ihinda iraihu mũno tondũ ithuothe tũtingĩthie irema-inĩ na tũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ no he ũndũ ũmwe ndĩyũragia Bishop Vagana Ngai nĩ ũmwe tũhoyaga Ngai ũmwe no nĩkĩ kanitha cikorwo ciĩ nyingĩ ũguo tondũ ndĩronire kanitha hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũthithi ciumanĩte back to back ũraume no kaingĩre ndĩrayũria barabara-inĩ rĩ ũngiuma rwaka ũthiĩ nginya banana kanitha nĩ nyingĩ nginya ngaũkĩra cirika kĩũria kĩu na nja kĩũria kĩu rĩ nĩ atũmire twambĩrĩrie Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches mwambĩrĩria wayo wetagwo Dr. Joseph Methũri endaga gũcokia kĩũria kĩu na kũnyitithania andũ hamwe matuĩke kĩndũ kĩmwe chairman witũ ũmũthĩ ũyũ Bishop Samuel Gacha wa Njiriri arotaga neciragia ũhoro wa ũrĩa kanitha ingĩũka hamwe na ni secretary wake twaragia ũrĩa kanitha ingĩũka hamwe na ũcio nĩguo wĩra wa federation nĩgetha rĩu tũkaiga tofauti ciaku na tofauti citũ tũgoka tũkagĩa na kĩndũ kĩmwe na ona gũtuĩka tofauti cia makanitha itigĩkoragwo irĩ tofauti cia bara kana kĩ ikoragwo irĩ tofauti rĩngĩ muonere wa nĩ maũndũ matarĩ manene maũndũ niĩ batithanagia na maĩ maingĩ kũrinda mũndũ na batithanagia na tũnini twa bakũri nĩ tũndũ tũnini no waigua common factor nĩ atĩ nĩ tũbatithagio koguo ti ũndũ atĩ tũngĩrũĩra we ũthiaga kanitha ũkarũgama ũhoreire ũkaina ta mũndũ gũcuria bendera na niĩ thiaga ngarũga ngahutia ceiling nĩ tondũ no ithuothe no tũinaga koguo rĩu ithuĩ ta federation tũgeragia gũcaria atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũcio common tiga rĩu nĩ ũrĩkũ na koguo na ũhoro ũcio kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ gĩthumbũraga andũ aingĩ mũno nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo marĩ aingĩ ũguo one kanitha ciĩ nyingĩ na Ngai tũhoyaga ũmwe nĩ ũndũ wa mĩonere kana ũrĩa twĩ expressaga ũhoro-inĩ wa worship ũkoragwo ũrĩ tofauti haya kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩyũragia rĩu ici nĩ ciakwa cia kwĩyũria kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩyũragia kaira macini yakwa ĩrehete message nĩ waikia maitho arora ũhoro wa Ngai ũhoro wa kanitha thĩinĩ wa Kenya nĩ too commercial biacara nĩ yatonyire mũno ndatheka tondũ ũguo tiguo kũbatiĩ gũkorwo kũrĩ gũtibatiĩ gũkorwo kũrĩ kanitha ndĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ commercial kanitha batiĩ gũkorwo ĩrĩ handũ mũndũ wothe nĩ arahota kũingĩra ndaraigua nĩ ararĩmĩtwo nĩ economic position yake na nĩkĩo ndacokera rĩngĩ ndauga atĩ kũrĩa kwa njuĩ tugaga everybody is somebody and Jesus is Lord na ũrutani wa kanitha ũkoragwo arĩ atĩ ũke ũguo ũhana nĩguo mwathani atwĩtaga na akauga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe araikia na kũu njoguo ũguo kanitha itibatiĩ gũkorwo irĩ commercial no nyende kwarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũngĩaga kũruta wĩra waku ta mũthikĩrĩria ta mũcirika wa kanitha ĩrĩa ũthiaga rĩ no ũkore ũgĩtonyia mũhunjia wanyu rĩngĩ thĩna-inĩ wa gũkorwo nĩ arageria gũcaria ũrĩa angĩona ũteithio na hau nĩho commercial ingagĩrĩra tondũ mũhunjia ũyũ angĩkorwo akĩrĩ mũndũ wa ng'aragu nĩ mũndũ wa thĩna rĩngĩ no ũkore nĩ atonyire maũndũ-inĩ mangĩ marĩa mangĩmũhe gĩa kũrĩa tareka ngwĩra Kamau niĩ ndiendaga gũtuĩka mũhunjia akorwo nĩ kũrĩ ndathũire gũtuĩka mũhunjia piũ ndathũire tondũ rĩrĩ niĩ ngĩkora ndambĩrĩirie kuona hunjia mena thĩna mũingĩ mũno mũhunjia ekĩra igoti ekĩraga kĩgoti kĩnene oversize ndionete mũhunjia wekĩre mũbuto agekĩra mũbuto arageria kuohera nda nĩ oversize waro wa mũndũ ũcio kona nĩ thĩna ngĩtuĩria ngĩũria nĩkĩ mekĩraga ngĩmenya kumbe ici ikoragwo iheanĩtwo kuma Amerika kũrĩa andũ marĩ anene nguo ici ikaheo ahunjia nĩ T.L. Osborne na andũ banahunjia angĩ mokaga gũkũ na nguo makaheana rĩu mũndũ ndakĩrĩ kamwĩre no aheirwo nguo ya mũndũ indo nyingĩ iratũ ũgakoraga iratheka ĩkũrĩa cinamĩte ũguo niĩ ndathũire mũno na ndathikĩrĩria mũhunjia akĩaria ndaiguaga makĩaria ũhoro wa ta maranegenia andũ nĩ ũndũ nĩ maikaire ũru na nĩ tarambũrĩ andũ acio tondũ nĩ ikaire ũru ndiakĩendaga ũhoro ũcio ona hanini na ndiawendaga ona hanini na nĩkĩo gĩatũmire ona nginya thukuru ndageragia kwĩrutanĩria mũno thome nĩkĩo ndatuĩkire mwarimũ nĩgetha ndeciragia nĩ ngahota gũsupport mũhunjia ũngĩ no mbere ndendaga gũtuĩka mũmemerekia na nĩkĩo ngenaga wanjĩta haha nyonaga dream yakwa ĩgĩũka true na no ũhote wĩra ũyũ wa kũheana kĩrĩa ũmemerekia rĩu ndagĩtuĩkĩra kũmemerekia kiugo kĩa Ngai koguo ũcio nĩguo ndĩrenda kwarĩria mũhunjia ndĩmwĩre nĩ waumire harĩ ha kũmena rĩu ndekire ũguo mwathani nake arutaga wĩra na njĩra nyingĩ ndietereire nginya rĩrĩa ngatiga gũthomithia nĩgetha hunjie
tondu nderutire na muhunjia na muthuri wetagwo Paulo Apostle watumaga wathondekaga hema athondeka hema no na hunjia no arandika mabuku ngiruta nake ngiambĩrĩria koguo niĩ ndiambĩrĩirie kũhunjia ati ndatiga gũthomithia ndatigire gũthomithia tondu nĩ hunjirie mũno na mahinda maga na koguo no wega na hunjia gũkorwo magĩka ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩmahe income nĩgetha matigage gũikara mũtũrĩre ũcio wa thĩna ũcio na ningĩ no commercial aspect yo tinde na ũhunjia nĩ wonete nĩ mwega ũhunjia nĩ mwega kaba mwena wa Ngai Kamau mĩaka 30 ĩno tũrakũngũĩra GOA niĩ ndĩrauga ndingĩcoka rĩngĩ gũthomithia na ndingĩthiĩ biacara niĩ biacara nĩ ndutĩte ngĩatua kambuni cia tuega nene kinya ngagũra bathi nyingĩ tua no rĩu macio mothe ndingĩcoka tondu ũhunjia nikio kirathimo no nani nĩ kũgĩa na shirika marahota kũndora wega na nikio ndĩrera mũshirika arore mũhunjia wega nĩgetha akorwo thia kũrĩma arokaga mũgũnda kũrĩma na gĩtwaraga iria handũ ha gwĩka ũguo rĩ amũrore wega onege ũrĩa gĩa kũrĩa na gũikara wega nĩgetha akahũthĩra mahinda macio kũhoya na kũigua Ngai na kũharĩria mahunjia twĩna ndeka ithatũ tũrĩkie kamũngetheria my bishop nĩ Reverend Mwai harĩ kũrĩa Naivasha geithia bishop wako njĩtagwo Miriam Peter ndĩ Rũirũ kamũgeithia mũhunjia mũno nĩ Macharia wa Kĩoni kuma Kĩamũmbi Reverend Joyce onake anjĩra ngũgeithie nderetio nĩ njega ũyũ nĩ Timo Warea kuma kũrĩa Nyandũma na ũndũ mũna Pastor Mũcendo wa kũrĩa Korogoco arauga nderetio ena kĩguni thengio mũno ndamũkĩra ngeithi icio ciothe ndaciamũkĩra na nĩ thengio mũno nĩ kũngeithia Reverend Mwai ũcio wa Naivasha nĩ mũthuri ũraruta wĩra mwega mũno wa kũrera ciana kũrĩa gwĩtagwo Strong Tower ena children's home ya ciana nyingĩ ciumĩte kũu mĩta-inĩ harĩa hakuhĩ na Keroche Breweries hau ũguo na nĩtũkenaga mũno nĩ andũ a Naivasha ũrĩa mathiaga kũu ũguo magathiĩ makarora ciana icio koguo Reverend Mwai nĩ ũraruta wĩra mwega na mũtumia wa kumatha na acio angĩ othe mangeithie thengio Ngai witũ amũrathime kũrĩa mũrĩ nĩ mũkona thĩna na ũndũire kanitha nĩ gũkũringana nĩ ũndũire ũrĩkũ Kamau kũrĩ ũndũire mwega tondu ona thĩinĩ wa leadership session ĩmwe ĩrĩa tũthomithagio ũhoro wa gũtuĩka tũmĩtaga na gĩthũngũ culturally relevant nĩ kũrĩ extent ya gũtuĩka relevant ta rĩu ũngĩnyitithania andũ ũhikire certificate ĩrĩa ndĩmaheaga harĩ igũrũ ĩkorwo yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ African Christian marriage na ona wathoni ũcio nĩ African Christian marriage koguo mũndũ ũyũ nĩ Mũafrika nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũkalenjin kana nĩ ũrĩa ũngĩ acoka atuĩka Mũkristo koguo nĩ harĩ mũhaka nĩ harĩ handũ ha relevance he maũndũ relevant na mega mũno ona mangĩ unique ũngĩ build on nĩgetha macoke mateithie mũndũ ũcio nginya kũigua ũhoro ũcio wega no maũndũ marĩa mothe mangĩtũma tũhane ta twambĩrĩria kũhoya ngai ingĩ ciana kũrĩa ũndũire-inĩ macio tũreganaga namo biũ tondũ Ngai nĩ athũire ndaciaga glory kana riri wake na mũndũ ũngĩ ndenda uge horo na ũtũririkani na mbeo tondũ ndĩrona ũteithio ũgĩũka thengio mũno Kamau congratulations mwĩkũngũĩra mĩaka 30 thengio mũno Kamau niĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ ta Glory Outreach Assembly tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 30 na ndũmĩrĩri ĩmwe ĩrĩa twĩnayo harĩ Mũkenya wothe nginya we mũthikĩrĩria nĩ atĩ harĩa wambĩrĩirie na thĩna ũrĩa wambĩrĩirie naguo tiho mũndũ atũraga na gũtirĩ thome Ngai atoĩ ona thĩna ũcio wĩ naguo hau ũrĩ Ngai no akũruta hau ũguo ithuĩ ndakwĩra twambĩrĩirie ba ũmũthĩ tũtirĩ ba tũtiambagĩrĩria ba nĩ kũnyua kana nĩ kwenda twambagĩrĩria nĩ thĩna koguo na Ngai nĩ atũrathimĩte makanitha 160 ahunjia 20 ciana 719 ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenu na nĩ thomu andũ aingĩ matarĩ na thayũ kwanja hĩndĩ ĩno ya post election violence rĩu amwe ona tũmathũgũrĩire nginya mũgũnda kũrĩa Nyandarua tũkamakĩra mũkũngi maikarage kuo tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩhoko wĩho na ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ no ũhote kũnjarĩria na namba ya 0710 415 407 0710 415 407 na no ũnyitanĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo twĩna maũndũ maingĩ ma gĩthomo twĩna mathukuru matatũ high school na primary no ũnyitanĩre ũhoro wa kũrera ciana icio no ũnyitanĩre ũhoro wa leadership ndauga ngoragwo ngĩtĩrĩini ahunjia to wa GOA nĩ amakanitha mothe na International Leadership Institute no hote gũgũteithia kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa gũthoma leadership ũrĩa wĩra-inĩ waku ũtegũtiga family na ũtegũtiga kanitha maũndũ macio mothe no tũnyitanĩre ona nĩ ngoragwo nginya Facebook-inĩ ciothe ũngĩnjaria kuo nĩ ũkũnyona Bishop David Munyere na guothe ndĩkuo nginya YouTube nĩ ũkũnyona kuo asante thank you we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka digital
nä ndonire nä ngå tigwo na thutha må no ndonire ciana iraciarwo ciå maå ndå atä nginya kana karä a kanjä taga guka ka mbere etagwo Njeri karä na mä aka 3 goka gaå kakanjä ra guka hii simu haina wifi 3 years 3 years hii simu haina wifi ngabo kirigwo wifi ni ndu wifi ri mwana wa miaka 3 ri na niyo ona muthe wa kanengera nginya kareke na miaka 3 urona magika twaro uguo gutindika riu na ithu tugitekera guthie social media guo twekuo ciothe Instagram, Facebook, YouTube ciothe twekuo. Asante, thank you muno Bishop David Munyere Wathagana wacoka kuria ngo akawa wenda ni ngeitheria andu acio muno. Thank you Kamau, ndacokia ngatho muno na nä ngweterera inoro yå ke tå cerere nä tå gå bangana tå gå banga å horo å cio no tutapanga yo maneno eke tå bange nä hau ndingiuga considerate ndani tondå nani ndä wabici ä ngä ngå thiä nä thengio må no nä Bishop David Munyere Wathagana wa kuma kå rä a ngoa nderetire ke tå mä kinyie hau ndaigua nderetio naniä ya njaka na kaba mwena wa Ngai gätagwo Kamau wa Kang'ethe kä ndå thå ire no mehemehe.